Irene. Thutha wa igoti nene gwathana murugamiriri wa ruhonge rwa ICT acoke wira kinya cira uria ahandite uthikiririo no twithanio. Riu STANELY Kamanguya ni acokereirie wira-ini wake akienda aria mari rungu rwake gwitikira kurithania wira nake hamwe na ministry ya ukinyaniria. So I'll start from Kamanguya oigite gukorwo ari wabici kwarumirire makinya maria mabatie kuringana na watho kuona ni eruheirio kandrathi na kanengererio kanya ga gutungata thiini wa itena riake ria keri. Na kuri mweri 10 mweri wa gatatu mwaka uyu minister nia heire marwa ma kandrathi ya keri thutha wa bodi iria yari ho hindi iyo kurora wira wakwa na guthuthuria na kuona ni njagiriire guthi na mbere na wira uguo makihe kamweke ga gutungata tamu ya keri. Arenda ndeto ino gutigithukanio na uteti na aria mataiganiire na gukorwo ari wabici marumirire makinya maria magireire igoti ari njira imwe ya macio. Ndinaigua akiuga ni aravutire. Ndaiguire minister akiuga niwe in charge wa ministry nuguo na maundu maria mothe marathii na mbere nuo wagirire gwika atia kumenya na ndaheagwo mawatho mangi mana kuunja. Gwiciria niyo message minister arauga ndigwiciria ni araugire ati ni arafutire. Au kavire kurari na ndũgamano ya nuravuta andũ wĩra thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrota President William Ruto akiuga ni aravuta andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wĩra. Ndeto ĩrĩa minister wa ũkinyanĩria William Kabogo aronekire kũregana nayo na njĩra nene. The board led by the chairperson, the ministry led by our cabinet secretary Honorable Kabogo and his two principal secretaries should be able to address any issues that may require them to address in regard to the appointment. But I would request that this issue is not politicized. Ona kuri uguo Kamanguya ni agathiriria wira uria ukoretwo ukirutwo ni ruhonge rwake akiranira guthie na mbere na tabarira iria irateithia kuhingura bururi na njira nene makiria mwena-ini wa utambia wa internet. Tondu ni ndacoka wira ni tukunyitanira na nyititemi othe kuma bodi minister PS maria mari ministry na aruti othe a wira a ICTA nigetha tuhote guteithiriria andu aitu kwinyitira kamweke ga gwiteithia kuhuthira ICT. Ariu giagwetererwo ni kuona kana ruhonge ruru hamwe na ministry ya ukinyaniria ni magutea watho wa igoti na kuhe Kamanguya mweke wa kuruta wira kuona ni mararikitie gucagura Zerifa Owiti kunyitirira ithenya riu thutha wa kuonia Kamanguya murango uria riu ucokete kurumirira watho wa igoti. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Maina, Kihumo.